Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, mathaganĩtie ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi kũrĩ athuri aya thutha wa kwĩrĩkana nĩ marakua kumana na mĩrimũ ĩngĩmenyekaga tene na ĩrigitwo ĩtanatherema. No aingĩ nĩ maconokaga kwanĩka ũgima wao wa mwĩrĩ kũrĩ atumia na andũ ethĩ magĩĩthema gũthiĩ kwamũkĩra motungata ma gũthũrimwo marĩa maheanagwo kaingĩ kũgerera ũrigiti wa tũhũ ũrĩa ũheanagwo icigo-inĩ itiganĩte. Athuri ti aingĩ metĩkĩraga gũthiĩ kũrorwo mĩrimũ, especially rĩrĩa medical clinic cietwo handũ, either nĩ makanitha-inĩ ona ũngĩthiĩ rĩrĩa ĩtĩtwo, atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Ndarangia na athuri ũguo makanjĩra mationa he bata tondũ rĩngĩ marĩte raini na mũtumia, rĩngĩ ndekwenda kũheana mĩrimũ yake akĩiguagwo. Nĩguo ndaririe na aya mareĩta Dr. Msafiri Clinic na magĩtĩkĩra, tũkĩaria nao makĩnjĩra no mahote kũ organize clinic ta ĩno, ndĩmetĩre athuri tũnyitanĩire na kamĩtĩ yakwa ya athuri a kĩama kĩama, ndĩmetĩre athuri a kĩama kĩama. No thutha wa gũikara nao thĩ makĩria, tũkĩona to athuri a kĩama kĩama magĩrĩirwo nĩ gũka, twĩte ona aya angĩ. Athuri gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩhĩmbĩria ũrigiti ũyũ wa tũhũ ũrĩa mareheirwo nĩ kambuni ĩmwe ũnyitanĩri-inĩ na kĩama gĩkĩ. Mũrimũ ũrĩa wa mbere ũnyitĩte athuri mũno nĩ blood pressure, wa kerĩ nĩ cukari na wa gatatũ nĩ mũthiori. Na rĩu gũkũ athuri mĩrimũ yothe nĩ ĩracekanwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ mũndũ angĩkorwo akĩrĩ naguo nĩ aracekwo. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ ũgĩthingata athuri kũiyũkia rĩtana rĩa gũthimagwo kaingĩ. Na twĩna gĩkeno tondũ nĩ mokĩte kwa wĩingĩ na nĩ mararorwo mĩrimũ ĩyo, na mũrimũ ũrĩa ũtangĩrorekera haha mũndũ nĩ araheo karĩthiti karĩa agathiĩ Nairobi clinic ya acio kũrĩa akarorwo free, either nĩ prostate cancer, mĩrimũ ta ĩyo, tondũ he macini itangĩreheka haha makarorerwo kũu Nairobi. Ũrigitani ũyũ ũrekeirwo thukuru-inĩ wa Kamĩrĩthũ kũrĩa athuri makĩria ma 200 mareyumĩrĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.